Utonga ni kumathwo umathagwo ukaumatha ikinyago ikinya kinya ugakinyanira muthenya wa umuthi kayo ka murimi gakaumagara tukamenya ati kurima twakuoya icembe tukamenya ati no muhaka ukoro ugika maundu maria andu aria angi marona mesumbua andu aria angi marona ari kigio nawe ukauga ati tithiru haha niho ngutheremera ndiraria uhoro waki ndiraria uhoro wa muthuri we itura ria Kagaa nirari kaunti ya Kiambu aranjira ati we takataka iria tukoragwo nacio mugunda augaga we ni utonga wake igunyu nicio ariagira ndigukwira etagwo atia ne gukorwo akiingira haha akwire atheremeire urimi-ini kana urithia-ini wa igunyu niĩ ngakunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV njita Muciri FM murimi digital muthenya wa umuthi tabarĩra nĩ ya mwanya ngwenda utege matu wirorere okorwo wi murĩithia wa nguku okorwo wi murĩithia wa thamaki ino tabarĩra nĩ yaku angikorwo we uri na kamugunda kanini ino tabarĩra nĩ yaku angikorwo we mbeũ njĩthĩ tuingire guku tuthome hamwe tuthereme tondu kurima tikuoya icembe ta tuingire kiguta kiragwo gitikanarĩ na niĩ ngwĩraga wĩra wĩ moko wĩra witũ mũthenya wa ũmũthĩ nyumagarĩte kinya Kagaa kwa mũturi wa igunyu mũturi ũyũ rĩ nĩ gũtwĩra igunyu kana nĩ andũ ao kana nĩ igunyu arĩaga na ũranjĩra tũingire gũkũ ũyũ nĩ wĩra ũrĩa ũrĩkĩtie kũrutwo nĩ biogas atuonie wĩra ũyũ ndũrĩkĩtie tondũ nĩ ũgũthondeka mbeca makĩria ona mũturi tondũ nĩ gwaku rĩ ndũkĩnyonie igakĩingĩre Santa Nikoko Kithero gito ikimenyaga kierwo nie he maundu maingi itakoragwo ngimenya na nikio nyumagaraga kerwo ugamenya na ngoka ukumenyithia muthenya wa muthe tukaumagara gacemania na George Muturi wa igunyu ni aguithia thumu na ni tondu ndoi thumu ukuagwo ugatwarwo mugunda ri ararega tware mugunda niki bona George guku ni gwaku guku riu ni gwakwa kuria wauga ndakuwa thumu wa nguithia thumu tutiguthie mugunda tukurehe nyumba mundu wakwa kai urande ndiragute ndauga thumu tutikutwara mugunda direct tukwamba turehe thiini wa nyumba ino turutire wira ungi tukirikia kuruta naguo wira okorwo wi kindu kingi kiegega gukira uguo twaruta hau biogas-ini ngigwita George wa igunyu ri mwirori wa Kameme ararigwo George wa igunyu ri ni igunyu ariaga kana ni ithe witagwo igunyu kana kurathianga atia aca George wa igunyu kana riu nirio ritwa riria njuikaine nario muno ni undu wa urimi wakwa wa minyongoro na igunyu ingi itiganite no riu ti ritwa ria baba ritagwo Kamau koguo hamaritwa ni George Muturi wa Kamau na guku turi niku guku turi ni Kagaa thiini wa Rari Kiambu County ndimeraga nyumagaraga guothe kuria kwina migunda minene na kuria kwina migunda minini na kuria kwina minini guku ri migunda ni minene guku migunda ti minene na riu nikio tuete undu ucio wa kurutithia space iria twina cio nini tukairutithia wira na igatuhe umithio na njira nene thumu ni twarehe wajira turehere igunyu twaurehera igunyu ni cia kuria tutwaraga kiria kana ni igunyu iriko hihi igunyu ici ni tugaga ni muthemba specific kana muthemba fulani wa igunyu to igunyu cia kawaida ni igunyu irĩithagio na ikarĩithio ni undu wa maundu matiganite Muturi we waugire nie ngutiga mawira maria mangi mothe ndengererie na igunyu nyanjie kurĩithia igunyu mundu wakwa no urora ni nie kana ni we hatire mundu urite bata ni kwamba kumenya itumi cia kuruta wira uyu tondu nie ndonire no nemwo kuruta mawira maingi kana njage na space ya kurutira mawira matiganite no ngigia na space gaka kanini ga kurĩithia minyongoro ni undu wa benefits itiganite minyongoro eno ni iriku bata wa minyongoro eno ni iriku ne koragwo ikirĩithio niki
Mĩnyongoro ĩno tugaga nĩ mĩnyongoro mĩtune kana red worms. Mĩnyongoro ĩno mĩtune ĩrĩithagio nĩ ũndũ wa gũthondeka thumu, kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe. Ũkarĩithio nĩ ũndũ wa gũthondeka foliar fertilizer. Rĩu mĩnyongoro ĩno rĩ, tũmĩrĩithagia nĩgetha tũteithĩrĩrie na njĩra itiganĩte. Ica ikuhĩ andũ nĩ makoretwo na wendo wa gũkorwo makĩrĩa irio ciĩna benefits kana irio ona itahũthĩrĩte chemical, nicio irio iria tugaga nĩ organic. Twero tuthie organic na tutigane na ici chemically processed. Tutigane na chemicals nigetha tumenyerere mĩĩrĩ itũ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tukaingĩra ikinya rĩngĩ nigetha ũkũrie irio organic, no mũhaka wambĩrĩrie harĩa thĩ. Mũmera wĩ mũnini kana wĩ mbegũ rĩ, kĩrĩa ũkwanjĩrĩria kũjaminate mũmera ũcio, ũrĩa ũkũmenyerera, ndawa iria ũkũhũra, ciothe no mũhaka ikorwo cia kĩmerera. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũkarĩithia mĩnyongoro. Mĩnyongoro ĩno ĩgatũthondekera organic fertilizer na ĩgatũhe foliar feed iria tũhũthagĩra gũkũria irio icio cia kĩmerera. Mũthenya ũmũthĩ rĩ, ngwenda tũmatarĩrie hĩndĩ ĩno twoka na fertilizer, tondũ niĩ njĩragwo atĩ tũkĩruta gĩcoro kĩa biogas harĩa gĩkoragwo gĩkĩhĩu rĩ, twakĩrehe haha rĩ, ti kũnina tũrakorwo tũkĩnina nutrients. Aca twakĩrehe haha rĩ, tũtiranina nutrients. Harĩa gĩkoragwo gĩkĩhĩu no gĩtikoragwo kĩna nutrient ci igũrũ. Gĩtikorwo kĩo tondũ twĩragwo nĩ breakdown ya particles iria kĩndũ mũmera ũkũhota kwĩgucĩria. Kĩndũ mũmera ũkwĩgucĩria. Mĩnyoo ĩno rĩrĩa twakoraga mũgũnda, mĩnyoo ĩrĩa tworagire nĩ gũkora tũgĩkĩra mabataraitha marũrũ na gwĩkĩra chemical njũru. Tondũ mũgũnda rĩu rĩ, ĩno mĩnyoo ndũngĩmĩona mũgũnda. Rĩu ĩno ndũngĩmĩkora mũgũnda. Ĩno mĩnyoo nĩyo yateithagĩrĩria mahuti marĩa me mũgũnda. Ĩyo yateithagĩrĩria ũhoro wa mahuti mau kũbutha kana kũrĩa mahuti mau mahinya magatuĩka kĩndũ twĩtaga humus, na bado ĩgakorwo ĩgĩthondeka tĩri, ũndũ wa gwĩkĩra marima ma rĩera, mĩmera ĩkahota gũkorwo na rĩera kũrĩa mĩri-inĩ. Na rĩu nĩ ũndũ wa kũhũthĩra chemicals mũno, mĩnyongoro ĩno ĩgĩthira thĩinĩ wa mũgũnda, na rĩu tũgakorwo na challenges imwe cia iria tũracemania nacio thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Tukĩarĩrĩria mĩnyongoro ĩno rĩ, no nyende tũkorwo tũgĩtarĩria mwĩroreri mũndũ akĩanjia wĩra ta ũyũ waku nĩ ũroneka nĩ wĩra ũbangĩte. Ũtakũrora all space tu, nĩ maũndũ mangĩ hihi marĩkũ we wakorirwo ũkĩrora na bata wa gũkorwo ũkĩrora maũndũ ta marĩa, tondũ kanyũmba gaka ndĩrona ũgakĩte ma ũkena roof njega, kena mĩena nĩ ũrorete wega biũ. Nĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrora we ũkiuga ngwanjia wĩra ta ũyũ wa gũkorwo ngĩiga magunyũ ta maya? Ũkĩanjĩrĩria wĩra ta ũyũ rĩ, wa kũrĩithia mĩnyongoro rĩ, ũndũ wa mbere tugaga nĩ space. No ũkorwo wĩna ga space kanini na kau nĩ kaiganĩte kũringana na ũrĩa ũgũgabanga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wambe ũgĩe na gĩthomo gĩa kũrĩithia mĩnyongoro. Knowledge is power. Wambe ũgĩe na gĩthomo, tondũ ndũngĩoya mĩnyongoro mũthenya wa ũmũthĩ, ndingĩkũne kiro ĩmwe ya mĩnyongoro ngwĩre ũthiĩ ũkarĩithie itagũthomithĩtie. Ngwĩre yagĩrĩire kũrĩa ũũ, yagĩrĩire kũnyua maĩ maigana ũũ. Mĩnyongoro nyua maĩ? Nĩ nyuaga. Nĩ gũtũtarĩria maũndũ macio. Rĩu no mũhaka wambe ũthome, wagĩa na gĩthomo kĩu rĩ, rĩu wanjĩrĩria ũrĩmi ũcio wa mĩnyongoro. We nĩ wathomire? Niĩ ndathomire. Na tũcokie thutha hanini, wathomeire kũ cia mĩnyongoro? Mĩaka ĩna ĩhĩtũkĩte nĩguo ndambĩrĩirie interest ya ũrĩmi wa mĩnyongoro. Na ngĩambĩrĩria interest ya ũrĩmi wa mĩnyongoro ndambagĩrĩria wĩ ũndũ wa gũndeithĩrĩria gũkũria irio cia ngũkũ, tondũ bado no tũmĩheaga ngũkũ. O ĩno? O ĩno nĩ irio cia ngũkũ? Nĩ irio cia ngũkũ. Rĩu ngĩambĩrĩria ndarĩ na rĩciria rĩu rĩa gũkorwo atĩ ngĩkũria irio cia ngũkũ, na ngĩgeria kũthiĩ thĩinĩ wa Google nĩ yokire gũtũthomithia. Ngĩtuĩria ngĩthoma, na ndathoma ngĩcoka ngĩona kũndũ ingĩgũra mĩnyongoro o thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ngĩgũra mĩnyongoro kiro ciakwa 10 na ngĩambĩrĩria nayo. Wanjirie na kiro 10? Ndambĩrĩirie na kiro 10. Na mũthenya wa ũmũthĩ wĩna empire ng'ima? Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ ndĩna kiro itanyihĩire kiro 300 ma mĩnyongoro. Kiro 300 ma mĩnyongoro rĩ, gateithia mwĩroreri witũ, ndiũ kana tũgũtara mũnyongoro ũmwe tũkĩigagĩrĩra ratiri-inĩ kana ũmĩtaratara gate harĩa? Tũgĩtara mĩnyongoro no tũmĩtare na njĩra igĩrĩ. Njĩra ĩmwe ya mbere nĩ tũkĩgetha nĩguo tũhotaga gũthima mũno kana define twĩna kiro cigana ũna na tũrorete handũ haigana ũna. Project. Ũndũ wa mbere nĩ tũkoragwo na ithabu rĩa atĩ
mĩnyongoro ĩciaranaga na rate ya 50% per month. Okorwo arĩ na kilo 2 nĩ ũkuongerera kilo ĩngĩ, nĩ ũkuongerera kilo ĩngĩ ĩmwe o mweri ũcio ũngĩ ũgĩthira. Ũguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa project. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũkĩgetha thumu ũyũ, tondũ nĩ tũgethaga thutha wa ihinda rĩa mĩeri 4 kana mĩeri 6 kũringana na ũrĩa mĩnyongoro igana, tũkĩgetha thumu ũyũ nĩ tũhotaga gũthima. O twagetha tũgathima mĩnyongoro ĩtarĩ na thumu, tũkamĩthima tũkona nĩ kilo cigana ũna. Rĩu ũguo nĩguo tũhotaga gũkorwo tũgĩthima mĩnyongoro itũ ĩkinyĩte handũ haigana ũna. Mũrori wakwa nĩ ũraigua gĩthomo kĩrĩa gĩ gũkũ. Okorwo we ugaga thumu nĩ wa gũkũhe atĩ ũgĩe maciaro, gũkũ tũrerwo atĩ gũthumu onaguo nĩ ũkũgetha. Ũragetha kuma mĩnyongoro-inĩ. Na ũngĩkaigua ngĩkira ũmenye nĩ ndathikĩrĩria kaũndũ. Ingĩenda tũkorwo na ithuĩ tũkĩoya karamu na karatathi twandĩke, tondũ gĩthomo gĩkĩ ndũngĩkĩona kũngĩtiga o gũkũ gwa Kayũ ka Mũrĩmi. Twĩna George wa Igunyũ haha aĩtaga mũturi wa igunyũ. Igunyũ ici nĩcio aratũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana mũturi? Nĩ twoka nĩ ndaseti structure teno. Structure teno no nyende kũmenya nĩkĩ ũrabatara gũkorwo gĩset, tondũ bũrũri-inĩ wa Kenya mĩtĩ ĩkoretwo ĩgĩthira. Nĩ nguoye mabati marĩa makũrũ njũke njigĩrĩre kana ũranjĩra atĩa? Nĩ ũndũ wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, no twage kũhũthĩra mbaũ na tũhũthĩre indo, hena indo ingĩ igĩrĩ tũngĩhũthĩra rĩu tiga mbaũ. No tũhũthĩre maratathi, iratathi ta rĩrĩ thondekaga greenhouse, kana tuge rĩrĩ dam liner, ũrĩ seti wega ũndũ ũkũrĩ raise, no ũrĩige handũ thĩ, no rĩu ũkĩrĩhũthĩra rĩ thĩ ndũkũhota gũkorwo ũkĩgetha foliar, no nĩ ũrĩgethaga compost. Tondũ bata wa gũkorwo ũkĩiga haha nĩgetha ũkorwo na thumu. Nĩgetha ũkorwo na thumu na ũkorwo na foliar. Na foliar tũramera nĩ hĩndĩ ĩno maĩ maikũrũkĩra haha. Marauma mena nutrients. Marauma mena nutrients iria ciĩ thĩinĩ wa bed ĩno, iria ithondeketwo rĩu nĩ mĩnyongoro, tũgacigetha. Iria ciothe cingĩgetheka na njĩra ya liquid kana iria cingĩ dissolveka thĩinĩ wa liquid cikauma maĩ-inĩ mau, tũgacigetha. Fertilizer no ri ũratagia kũmĩgetha rĩ kuma rĩrĩa warehe mũthenya ũrĩa warehire igunyũ ciaku kilo 2 rĩ ũgaciheire kĩ, na thikũ cia mbere ndio kana kanini twambiaga gũcihe ka Cerelac, hihi wanjia ũcienjagia atĩa kana wacitungatĩria atĩa thikũ cia mbere na nginya rĩrĩa ciatuĩkire nĩguo kwanjia gũcokeria? Mĩnyongoro wa mĩrehe tugaga nĩ yũkaga njĩra ithatũ. No ũrehe mũnyongoro mũgima, no ũke na twana twa mĩnyongoro, na no ũke nginya na matumbĩ ma mĩnyongoro, tondũ irekagia matumbĩ. Warehe ciĩ njĩra icio ithatũ rĩ, njĩra igĩrĩ nĩguo ikoragwo igĩfeed. Wĩ kana wĩ mũnene, no ciothe ifeedaga na njĩra ĩmwe. Koguo tũkaga na mĩnyongoro itũ, ũgathondeka bed ĩyo kana handũ hau cigũikara. Wathondeka tũgekĩra thumu. Tugaga twambagia na thumu mũhĩu. Ũyũ twoka naguo tũtingĩambĩrĩria naguo. Ũyũ rĩu nĩ wa kũcifeed, nĩ gwĩkĩra irio. Ũrĩa twambagia naguo rĩ, no tuoe gĩcoro ta gĩkĩ tũgĩite handũ kĩambe kĩniare gĩkorwo gĩkiumĩte. Kĩoma ũguo tũkĩoe tũgĩkĩre thĩinĩ wa bed itũ, tũkĩharaganie wega, coke rĩu tũitĩrĩrie maĩ haihũge. Haihũga ũguo rĩ, rĩu nĩguo tũkũrehe mĩnyongoro tũmĩkĩre. Gĩcoro gĩkĩ nĩ tũkĩongagĩrĩra maĩ, tuongerera maĩ rĩ, then tũkaiguithania kana gũkoroga nĩgetha gĩkorwo kĩhũthũ, ũndũ atĩ mĩnyongoro no ĩhote kũrĩa, tondũ ndĩrĩ kanua kanene. Ĩrĩaga o ũrĩa ĩramove nĩguo ĩthiaga ĩkĩrĩaga. Koguo rĩu twakĩhorania ũguo, tũgacoka rĩu tũga spread. So tũgĩkagĩra line, twĩkĩraga tarĩ line, tũgĩtigaga space. Nĩkĩ? Tũgekĩra line ta ĩyo, tũgatiga kamwanya kanini. Kamwanya kau nĩ ngũkwĩra gĩtũmi. Tũgekĩra line ĩngĩ ũguo. Nĩ gĩthomo kĩgima? Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩgima. Kana ningĩ kĩguo? Good.
ciamenyere-inĩ ciarĩa wĩra mwega biũ wĩra ũyũ tũgacoka rĩu ũgũkunĩkĩra rĩu kana ũgũcoka tũrekaga hambe haniaraniare hanini haikaraga mũthenya ũmwe tũgacoka rĩu haikara mũthenya ũmwe rĩ tũgakunĩkĩra nĩgetha maĩ mau makorwo mathiathiĩte hanini atĩ gotoni ĩyo twamĩkĩra ti kũnyitanĩrĩra ĩkũnyitanĩrĩra na kotoni ĩyo twauga nĩ ya gwĩkĩra gatuma ĩyo nĩ ya gwĩkĩra gatuma kau gagatũma mĩnyongoro ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩa tondũ ndiendete ũtheri ona rĩrĩa ndathiaga wamĩhumburia hanini rĩ ona rĩu ona tũngĩona mwĩroreri twamĩhumburia hanini ũguo rĩ wahumburia hanini nĩ kũra ĩrageria kũra no kũra yũraga ĩingĩraga na kũu thĩinĩ rĩu yendete handũ hena nduma koguo wamĩhumburia yagĩa na ũndũ ũcio wa kũgĩa na ũtheri kana kuona ũtheri ĩgacoka na ihenya na kũu thĩinĩ haha ũnjĩrire ndoka gũkũhoria thimũ tarĩ kanitha rĩ matĩ manegene ndigĩ ona kũrĩa rĩ nĩkĩ manegene namo nĩmatũmaga itige kũrĩa kana ikoragwo sensitive kwĩ maũndũ merĩ ũndũ wa mbere nĩ ũtheri nĩkĩo twĩkĩrĩte gotoni na tũgekĩra nginya mahuti maya ũndũ ũcio ũngĩ inegene nĩ rĩtũmaga itige kũrĩa kana igĩe na stress na yagĩa na stress nginya ũhoro wa kũrekia matumbĩ no igũcoka thĩ ũhoro wa kũrĩa no igũcoka thĩ koguo nĩ kwendaga gũkorwo gũkirĩte tondũ nĩtwacihe irio rĩ na tũtirenda manegene rĩ twambe tumagare nĩgetha tũkakĩrute wĩra ũngĩ rĩu no tũthiĩ tũrute wĩra ũngĩ na tondũ ndihotaga gũikara handũ hatarario mũno rĩ tũtikiume tũkĩambe tũkĩrekererie mwĩroreri nake akĩrorere ũthaka ũyũ ithuĩ na ithuĩ rĩ twambe tũgakĩrĩa kagũkũ no akĩigua nĩ ndakanio gũkorwo ngĩnegena onokorwo ndĩ mũnegeni negenaga ngĩthũkũma na tondũ ngwĩraga kũrĩ matoko ya icembe no kĩona kũndũ gũkũ no tũrathondeka mbeca ona tũtarĩ na icembe tondũ rĩrĩ nĩ icembe ritũ twambe tumagare thiĩ ndeka gũkũ njigue wega tũgĩcokereria tũgũthomithie makĩria tondũ gũkũ gũgakayũ ka mũrĩmi twakwĩrire tũgũthoma tũhĩge hamwe ona ndũgathiĩ haraya